Rũko-inĩ wa mohoro. Arutwo maigana ũna thukuru wa mũthingi wa The Meru kũgurario na angĩ kũringĩka thutha wa maabitha a borithi gũikia gas ya kũruta maithori thukuru-inĩ ũyũ makĩgeria kũharagania arũrũngani arĩa mararegana na wathani wa ngavana Kawĩra. Famĩlĩ cia andũ arĩa mahotire gũkũrana mĩĩrĩ ya endwa ao ĩrĩa yarutirwo ndemu-inĩ ya Kware Mũkuru kwa Njenga mĩeri ĩrĩ na nuthu mĩhĩtũku gũteta makiuga nĩ magirĩtio gũthika mĩĩrĩ yao gũkũ imwe cia famĩlĩ igĩteta nĩ kũrũgama kwa mĩhang'o ya gũkũrana mĩĩrĩ. Icera rĩa President kaunti-inĩ ya Siaya kũingĩra thikũ ya gatatũ gũkũ agĩtetera itua rĩake rĩa gũthondeka thirikari ya ũrũmwe. Na arĩmi a nyanya kuma Kanga imwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũtara hathara kumana na kũgwa gwa thogora wa nyanya kumana na ũingĩ wacio thoko-inĩ. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũkorwo tũgĩteithania ũtambũrũkia-inĩ wa mohoro na wa, wa Nyambura wa Wamũca, mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, thengia ya kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC gũkinyanĩria mamwe ma mateta marĩa makoretwo macũngĩrĩirie arutani a thukuru cia cekondarĩ kũiga mĩro yao thĩ. Kĩama gĩa KUPPET kiugĩte mũgomo ũrĩa ũingĩrĩte thikũ ya gatano ũmũthĩ no ũgũthiĩ na mbere. Mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Akello Misori akiuga angĩkorwo arutani nĩ megũcokereria wĩra no nginyanagia kũgĩe na ngirimiti ya ihinda gatagatĩ kao na ka arutani na TSC ya ũrĩa maũndũ ngũrani marĩa maiguithanĩirio megũkorwo magĩkinyanĩrio. The strike has been very, very effective and successful, with the learning paralyzed in all post-primary institutions in the country. The union takes great pride in the many gains we have made over the last 5 days, and these include commitment by the Cabinet Secretary for Labor to ensure that teachers on acting capacity on appointments are properly remunerated, confirmation by the Cabinet Secretary for Education and the Permanent Secretary for Finance that the government will avail 18.7 billion for the confirmation of 46,000 teachers. Confirmation by the Cabinet Secretaries for Education and Finance that the government will employ 20,000 new teachers to address the yawning deficit. The TSC sent us a circular indicating its full compliance with the CBA. Time is of absolute essence in the case of the JSS teachers, some of whom have now served as interns for nearly 2 years. We challenge the Teacher Service Commission to show leadership towards an amicable resolution of the strike through a return to work formula with the union. And lastly, the union has asked branches to mobilize all teachers to attend religious services countrywide on Sunday, 1st September, to offer prayers and arm themselves for the mother of all paralysis starting on Monday next week. Gĩthagathago nĩ gĩtuthũkire thukuru-inĩ wa mũthingi wa The Meru kaunti-inĩ ya Meru kũrĩa arutwo aigana ũna magurarire gũkũ angĩ makĩringĩka thutha wao gũikĩrio rĩera rĩa kũruta maithori marĩ irathi-inĩ ciao nĩ maabitha a borithi arĩa makũng'ethanagĩra na gĩkundi kĩa mumo wa Gen Z kĩrĩa gĩkũrũrũnganĩte gĩkĩregana na wathani wa ngavana Kawĩra Mwangaza. Gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩhĩtĩte gũthiĩ na mbere na mũrũrũngano kuona ngavana Kawĩra nĩ arĩkĩtie kũhagũrwo nĩ mbunge ya Senate. Ĩno nĩ mbica ĩrĩa tũracemania nayo ya gĩthagathago, guoya na hahũ ya arutwo aya a thukuru wa mũthingi wa The Meru kaunti-inĩ ya Meru. Ĩno nĩ mĩkebe ĩrĩ ya rĩera rĩa kũruta maithori ĩrĩa arutwo aya maikĩirio nĩ maabitha a borithi marĩ irathi-inĩ ciao, gũkĩrĩkana maabitha aya mekũgeragia kũng'ethanĩra na gĩkundi kĩa Gen Z kĩrĩa gĩkũrũrũnganĩte hakuhĩ na thukuru ũyũ. In Meru we need peace. We need a lot of peace. These are the things that have been thrown here. Hata siko na moto. Kũrũmĩrĩra gĩcanjama gĩkĩ, amwe a arutwo thukuru-inĩ ũyũ nĩ maringĩkire kũrĩa magũteithagĩrĩrio nĩ arutani ao na gũtangĩkĩrwo narua gũkũ angĩ makĩgurario. Them have jumped when they were chased. Three of them have jumped over there of the fence. So I think that's why they were attempting to do this. Gĩcanjama gĩkĩ gĩtuthũkire thutha wa arũrũngani aya kwĩyumĩria makĩenda gavana wa kaunti ya Meru Kawĩra Mwangaza kwĩyeheria wabici-inĩ thutha wake kũhagũrwo nĩ mbunge ya Senate, ona thengia wa igoti nene kũrũgamia kwa ihinda kũhagũrwo gwake. Lazima ashuke, hatumtaki, tumechoka na yeye, tumempea the 2 years, hakuna kitu amefanya. Mara ya kwanza akakuwa saved, mara ya pili akakuwa saved akijifanya huko Senate, vile alienda kulia huko Senate akujangi aliye huku Meru hivi, akipita pale Kavita anakuja huku anakuwa simba. Hatutaulipa ushuru tena, no tax will be collected in Meru until Governor Kawira Mwangaza atoke kwa ofisi. Na tunasema hivi bila uoga, tutakutana hapa kila siku kufanya maandamano ya amani. Kũhana ũguo, mũingĩ ũrĩa ũnyitaga mbaru gavana Kawĩra nĩ ũkĩrĩire seneta wa kaunti ĩno Kathuri Mũrũngi makĩmũkuruhania na gũcogera mĩrũrũngano ĩno, ũndũ ũmwe na kũhe mbeũ njithĩ ya mbeca cia gũtuthũra gĩthagathago kaunti-inĩ ĩno. Wale wanapea watoto pesa kidogo kidogo, wale mama alishindana na wao akawaanguza hiyo mandume. Wacheni kutumia pesa kama kesi iko kotini. Nyinyi mlijaribu kutumia pesa hapa mkandanganya MCA, saa hii wanalia. Nataka kuambia Wakenya, saa hii MCA wetu wanalia, wana regret ile kazi walifanyizwa. Oho nĩ maugĩte marahũthĩrwo kunanga Kawĩra magũrũ na kũmũthimĩra tawa wake wa ũtongoria. Hamwe na ũguo, amwe a ahũri biacara nĩ mateteire gavana Kawĩra na kĩrĩa maugĩte nĩ agacĩrithĩtie ũndũ ũmwe na kũrehera mũingĩ wa gũkũ ũthii wa na mbere. Na mama kutoka ameingia Meru, yani kutoka aliingia hivi ni kazi amekuwa akifanya, na ile kazi ndio imesumbua watu, wakaona ile spidi mama anaenda nayo, anaenda na spidi yani ni kama ile ya Kipchoge. Ikundi cia gũtetera ihoto cia mũndũ na aikari a Mũkuru kwa Njenga na makĩria gĩcigo-inĩ gĩa Kware nĩ matetetie maabitha DCI arĩa marauga nĩ maramarutĩra mĩkana nĩ ũndũ wao gũkorwo makĩrũmanĩrĩra na ũruti wa mĩĩrĩ Kware-inĩ ĩno. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro, ikundi ici ciugĩte mĩeri 2.5 thutha wa mĩĩrĩ kũrutwo ndemu-inĩ ya Kware, imwe cia bamĩrĩ itirĩ ciaheo maumĩrĩra ma DNA, ũndũ ũrĩa ũmekĩrĩte hahũ ya kwaga kuona kĩhoto, kuona ona mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano ici nĩ orire kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Ngingiri. Mwandĩki witũ Mwaũra wa Ndung'u na riboti ĩno. Mĩeri 2 thutha wa riboti cia gũtua nda kumbũka Kware-inĩ ya Mũkuru kwa Njenga thutha wa mĩĩrĩ kũrutwo ihũrũrũka-inĩ ici, rĩu thirikari nĩ ĩmũrĩkĩtwo ta kĩremithia kĩa mĩhang'o ĩno gũthiĩ na mbere. Families of victims of Aikari na ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ nĩ mathagathagĩte marũa ma kũria president arute watho marekwo mathike andũ ao na mĩhang'o ya kũruta mĩĩrĩ ĩrĩa ĩkũirwo ĩrĩ o kuo ĩthiĩ na mbere, marũa marĩa matanyĩte gũtwara wabici-inĩ ya president wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. We'll have a delegation visit the office of the president to present a comprehensive list of those that have been killed and disappeared since the onset of the Gen Z protests, including Kware killings victims. This action follows the president's own remarks inviting anyone with information on extrajudicial killings and disappearances to share the same with him. Amwe a arĩa mahotete gũtambũra andũ ao marauga thutha wa maumĩrĩra ma DNA kuonania atĩ kũna nĩ andũ ao matirĩ maneo mĩĩrĩ, maabitha a DCI makiuga atĩ kũrĩ na icunjĩ imwe cia mĩĩrĩ ĩno irekwĩrwo irĩ o kĩara-inĩ gĩkĩ gĩa Kware. Tukifuatilia tukienda Kiambu tunaambiwa tuwapee muda wafanye kazi yao, watatupigia simu watuambie. Sasa swali ni hiyo muda yenye tunaambiwa tuwapee, watuambie tunawapea muda, yaani kama ni miezi ngapi, wiki ngapi ama miaka ngapi? Sisi kama wafamilia mpaka ile siku tutazika ndio tutakuwa sawa, kwa sababu mpaka saa hii hatujajua kitu gani inaendelea. Kwa nini wamesitisha shughuli ya kuopoa miili kutoka pale? Hadi hivi sasa hakuna hata familia moja ambayo imezika mtu wake. Na thutha wa gũcemania na ũmwe wa ayuthi arĩa mateithagĩrĩria kũruta mĩĩrĩ ĩno, nĩ atũtarĩrie atĩ ona kũrĩ na mĩkana makoretwo makĩrutĩrwo nĩ maabithaa ya kwaga gũthiĩ na mbere na mĩhang'o ĩno, ona marĩ na wendi wa kwenda gũcaria icunjĩ icio ingĩ cia mĩĩrĩ. Nĩ ndĩrarutaga mĩĩrĩ ĩyo twĩna angĩ erĩ, no ũmũthĩ matirĩ haha tondũ nĩ maticirwo nĩ government, matirĩ gũkũ. Kwĩ angĩ mainũkĩte na kwĩ ũngĩ ona ndarenda kumĩra. Rĩu no niĩ ndaumĩra ũmũthĩ gũka kĩrĩa-inĩ gĩkĩ. Kwa tukipata new numbers ambazo zinatupigia, lakini hizo numbers hauzielewi, na pia ukiongea na watu hauelewi vizuri, lakini wanakutishia tu, maana hauelewi ni watu aina gani pia sana. Waji-introduce, but probably ukisikia tu venye anaongea na maswali anauliza, unaona ni mtu anajua hiyo kazi yake anafanya. Maugire andu matigathiĩ hau without DCI mataugĩte, na mũndũ athi harĩa kũruta mĩĩrĩ ĩyo rĩ, nĩwe ũgũkuithio mũrigo ũcio. Koguo nĩkĩo ũrona ũhoro ũcio ndũrathiĩ na mbere, tondũ mũndũ no nginya etigĩre. Mũtigagĩthiĩ harĩa ta community, ningĩ mũkorwo ningĩ nĩ mũranyitwo. Na rĩo ciumia nini kuma mwĩkũĩrwo mũnene njũragano-inĩ ici Collins Jumaisi erĩkana nĩ atharĩte kuma ceceni ya borithi ya Gigiri. Arĩa matambũrĩte andũ ao ona aikari marauga maraikara hau ya gũtharĩkĩrwo nĩwe. There is a lot of tension in the air and women are forced to be extra cautious while going through their businesses. Following concerns that the suspect might have been working with others who are still out there, there is a real danger to our women who remain vulnerable. Tondũ nĩ airĩtu moragĩtwo, nginya thaa ici ndũracemania na airĩtu haha kware thaa 12, maraingĩra nyũmba tene mũno. Kũringana na riboti cia borithi, mwĩkũĩrwo Collins Jumaisi augire oragĩte ekũĩrwo 42, gĩcunjĩ kĩnene kĩrĩ atumia ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2. Kĩũria kĩnene rĩu arĩ agaikio ngono rĩ, na bamĩrĩ iria ciũrĩtwo nĩ andũ ao ikahorera ngoro rĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Thengiũ Mwaũra wa Ndung'u nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũtanamba gwĩkĩria nĩ ngũkorwo ngĩkũ nĩ twakorwo tũkĩamũkĩra kĩmenyithia gĩa kũra kwa mũrutwo ũmwe wa thukuru ya secondary ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Joyce Wambui Njambi, orire mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 27 rĩrĩa acokaga thukuru, na nĩ mũrutwo wa thukuru wa secondary wa airĩtu wa Gĩthũngũri Girls ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Kwa Joyce Wambui Njambi nĩ Komothai Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu. Ũngĩmuona no ũkorwo ũkĩhũra namba ya thimũ 0 7 2 8 7 5 1 4 3 6 0728 75 14 36 kana ũhũre riboti ceceni-inĩ ya borithi ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Orire ekĩrĩte uniform cia thukuru ĩrĩa athomagĩra ya Gĩthũngũri Girls. Tũgĩikĩrie oro hanini nĩ tũgũcokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa mũtambũrũko wa mohoro. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie, ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu, wow, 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 wow. Nimeuma kamawe, nimwasikia uchungu, nikajua haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kuwaga ndani ya dengu. Ai, nasikia uchungu. Hau, hau, hau. Ili kuset mawe kwa ndengu kama skiza tune yako, dial star 811 star 616 hash. Kote nchini mbele tuendelee, mbele Kenya tuende mbele. Kenya, twende mbele. NCBA. Go for it. Mĩtino ya mĩaki, ing'ũki citiganĩte ta cia ng'aragu. Sai kwangu ng'ombe karibu 30 imekufa. Ona athira mũgũnda ndaigua ta ingĩrĩra maithori. Mbura ya El Nino ihanĩte ta mũtugo ũbatiĩ nĩ gwĩtĩkĩrĩka mahinda-inĩ maya. Mũmera ũngĩrĩo nĩ ng'ombe gũtirĩ, gũtirĩ na irio cia ng'ombe, gũtirĩ cia ciana nini, atumia matirĩ rũnyeni. We now have reports of rampant illegal logging of forests. Nĩguo gũtigĩrĩra nĩ wagĩa na ũmenyo wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie, nyitanagĩra na mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ mũtambũrũko-inĩ wa mohoro mũthenya wa Jumamothi gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tũgagĩcokereria oro rĩngĩ ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro. Mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ahithũrĩtie mũbango wa gwĩkanĩrĩra ngirimiti na kĩama kĩa ODM nĩguo kũrutithania wĩra hamwe mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, akiuga nĩ marĩkĩtie kũiguithanĩria na atongoria a kĩama kĩa ODM kũrutithania wĩra hamwe kũrũmĩrĩra itua rĩake rĩa kũmba thirikari ya ũrũmwe ĩrĩa arakuruhanirie atongoria a kĩama gĩkĩ ta mamĩnĩsta thirikari-inĩ. President arĩtio hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa minista wa hinya ũrĩa tũhũthĩraga kaunti-inĩ ya Siaya nĩwe Opiyo Wandayi, kũrĩa oririe mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Nyanza kwaga gwĩtĩkĩra rĩngĩ gũkorwo mwena wa mũng'ethanĩro. Thikũ ya gatatũ ya icera rĩa kĩwĩra rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza ĩmwerekeirie nginya itũũra rĩa CDD Ugunja kaunti-inĩ ya Siaya, kũrĩa anyitire itemi igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa minista wa hinya ũrĩa tũhũthĩraga Opiyo Wandayi thutha wake kwamũrwo kũingĩra thirikari-inĩ. Umoja nione kwa mkono wala wanasema. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri aumũkanirie mũbango ũrĩa aingĩ makoretwo tu magĩcirĩria wa kũmbwo kwa ngirimiti gatagatĩ ka thirikari na kĩama kĩa ODM kũrũmĩrĩra kũmbwo gwa thirikari ya ũrũmwe. Ũmũthĩ president akĩhithũria atĩ nĩmaranĩirie na makaiguithanĩria kũrutithania wĩra na kĩama kĩa ODM hĩndĩ ya ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. The minority leader huyu Mheshimiwa Junet Mohamed, na jana tulikubaliana ya kwamba hiyo uongozi ya upinzani baada ya miaka mitatu, hiyo kiongozi ya upinzani tutatafutia watu wengine, kwa sababu sisi wote tutakuwa tuko upande wa serikali. Kũringana na mũtongoria wa bũrũri, itua rĩa kũmba thirikari ya ũrũmwe nĩ rĩakuruhanirie atongoria kuma kĩama kĩa ODM ndundu-inĩ yake ya mamĩnĩsta rĩacũngĩrĩirio nĩ kĩoneki gĩa kũrehe hamwe Akenya othe hatarĩ gũthutũkania mĩrũgamo yao ya kĩũteti kana kĩndũrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ona kũrĩ ũguo atongoria a mwena wa ODM mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria atĩ matirĩ ngirimiti o yothe mekĩranĩire na mwena wa thirikari. Hiyo mipango yote ambayo tunafanya tutahakikisha ya kwamba no part of Kenya, no section of Kenya is left behind as we journey together as a people towards progress into a Kenya that we all will be proud of. Igũrũ rĩa maya, mũtongoria wa bũrũri na atongoria angĩ nĩmahinyĩrĩirie bata wa gũthingatithia ũrũmwe na ũnyitanĩri gatagatĩ ka mũingĩ wothe wa bũrũri, makĩgweta itua rĩa gũkuruhania atongoria kuma mwena wa mũng'ethanĩro ta kĩambĩrĩria kĩega harĩ gũthingatithia ũrũmwe gatagatĩ ka mũingĩ wa bũrũri. Raila Amolo Odinga, I know you have been my competitor. I know you have been my party leader in the past. But today we stand together, shoulder to shoulder, for the greater good of the Republic of Kenya. And I salute you. Hivyo wewe Mheshimiwa Waziri, hata ukifanya kazi ya Kenya ukumbuke nyumbani. Hata ukiongea na hawa viongozi wa dini wakusomee Biblia, hata Yesu Kristu alianza Jerusalem ndio aende Judea. Kwa hivyo ukiunganisha, ukiunganisha stima Kenya, anza hapa Unguja na Siaya, alafu uendelee na Kenya ingine. Sisi watu wa Mount Kenya tunataka maendeleo. Watu wa hapa Lake Victoria wanataka maendeleo. Watu wa Coast wanataka maendeleo, na sote we are Kenyans and we shall unite as one country which wants development because we are one people under God. Hĩndĩ icera rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri nĩatabanirie mĩcemanio ĩngĩ ya mũingĩ thoko-inĩ ya Siaya Lego Usoga gĩthĩi-inĩ kĩa mũcere gĩa Siriwo ũndũ ũmwe na arugũria ceceni ya gũthondeka hinya wa thitima kũhĩtũkĩra riũa gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Mageta kũrĩa hinyĩrĩirie ihinda nĩ ikinyu mũingĩ wa icigo ici kwambĩrĩria kwamũkĩra ũtungata wa gĩkĩro gĩkĩ kuma kũrĩ thirikari. Na watu wa Siaya na maneno ya stima, hawa watu wa Mageta ambao wamebaki nyuma miaka nyingi, pia na wao watapata stima safari hii. Sawa sawa. Hii mradi ambayo iko hapa tumeweka pesa ya serikali milioni 230. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mwaura Wagunya. Bwana Yesu. Tũgĩtigana na riboti ĩyo tabarĩra citanyihĩire mũgwanja cia waki wa barabara cia ũraihu wa makĩria ma kilomita 40 nĩcio cikwamĩte thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya na gũtiga mũingĩ ũgĩthĩnĩka mĩgendere-inĩ yao. Ũhoro ũyũ ũhithũrĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ Ndindi Nyoro, mĩario yake ĩgĩũka rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩrwo nĩ ũndũ wa tabarĩra iria cikwamĩte bũrũri-inĩ gũkĩonekana ta thirikari ĩtakoretwo ĩkĩhingia ciĩranĩro ciayo. Kimani wa Ngũnjiri nĩ maranĩirie nake na atũharĩria riboti ĩno. Makofi Mheshimiwa Rais anapoidhinisha rasmi. Ciũria nyingĩ ciĩgiĩ kũrũgama kwa waki wa barabara citiganĩte cikoretwo cikĩyumĩria na thirikari ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩrwo nĩ ũndũ wa tabarĩra kũrũgama na gũtiga mũingĩ ũgĩtangĩka, na rĩu ũhoro nĩ ũhithũkĩte atĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrĩ na tabarĩra citanyihĩire mũgwanja cia waki wa barabara iria cirũgamĩte. Mĩrandi mĩingĩ ya barabara nĩ mĩkwamu na nĩguo ũhoro wa ma guo nĩguo kũrĩ nĩ tondũ wa mbeca, wagi wa mbeca, na mbeca ciakĩaga tũkona no nginya tũgerie gwetha njĩra ingĩ cia gũkorwo tũkĩrĩkia mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩ kuo ya bara. Hamwe na barabara iria ene kandarathi macitiganĩirie thutha wa kwambĩrĩria waki wacio gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ Mavakali gũthiĩ Kanyuambora kaunti-inĩ ya Embu, Raini gũthiĩ Gacharage thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, Icamara gũthiĩ Rũtune kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na Njoro gũthiĩ Elbagon thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru gatagatĩ-inĩ ka ingĩ. Kĩrĩnyaga hena bara ya PI na nĩ bara ĩgiĩte andũ mũno. Hena junction ya 269 ya engineer, barabara ĩyo nĩ ĩthiaga nginya handũ hetagwo Gathara. Kutoka hapa Ndonyonjeru mpaka ifike kwa Mato another 30 kilometers. Hiyo barabara mimi nataka ichukue miezi 10 peke yake. Nĩ tũĩ kwĩna bara nyingĩ ngwamu na o mũndũ nĩ arenda o handũ hakorwo hagĩthondekwo, no tũrona twetha kĩhonia atĩ kĩrĩa gĩgoka o rĩmwe ku gĩa gũcoti maũndũ mothe ma bara nĩ tũgweteterera mũno. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ Ndindi Nyoro, gĩtũmi kĩnene gĩa barabara ici gũkorwo cikwamĩte nĩ atĩ thirikari nĩ yambĩrĩirie tabarĩra nyingĩ hamwe ĩtarĩ na mbeca cia kũigana, na ũguo ona mathirĩ ma ene kandarathi makĩingĩha na magĩcoka gũcitiganĩria mĩhang'o-inĩ ya waki wacio. Rĩu gagĩkora he handũ twakinyire tũkĩoya marũni maingĩ mũno ta bũrũri, na marũni maya nĩ ta ũrĩa ũngĩthiĩ wĩna project ta 8 irathiĩ na mbere, rĩmwe wĩ ta mũndũ wĩna mburoti ũraka cia gũkomborithia 8 ũkwame, nĩ wonaga kaba wambe ũrĩkie 2 wambie kuoya rent nĩguo wake ici ingĩ. Wale ambao pengine wanazunguka zunguka huku wakisema oh, mradi ukianzishwa unaanza, haujaendelea ndo mwanzo. No rĩu thirikari yugĩte atĩ nĩyoete ngombo ya ciringi birioni 40 kuma bũrũri-inĩ wa China iria cigũteithĩrĩria harĩ waki wa barabara ici, ene kandarathi magĩtanywo kwambĩrĩria waki ũyũ mweri ũkĩte. Tũkwenda maũndũ marĩa maragia andũ mũno makorwo nĩmo kipaumbere, na koguo nĩ tũkoretwo twĩna mbunge aya othe tũgĩtindĩka maũndũ maya. Wĩgiĩ waki wa barabara ya Mau Mau ĩrĩa ĩtuĩkanĩtie kaunti-inĩ 5 cia Mount Kenya, Ndindi augĩte atĩ ica ikuhĩ waki ũcio nĩ ũgũcokerera. Tũkwenda twamarĩha mbeca cia Mau Mau nĩyo tũngirimiti ĩrĩa tũkũingĩra nao, makorwo mbeca iria tũkũmarĩha irathiĩ gũcoka wĩra-inĩ wa bara cia Mau Mau Roads, na tũciete mbeca njiganu na nĩ njũĩ nĩ ikũrĩka nĩguo Ũhoro ũcio ũkorwo wĩ thutha witũ. Ni jukumu la serikali yoyote ambayo inakuja mamlakani kuendelea na miradi ambayo ilikuwa imeanzishwa hapo awali, kwa sababu serikali ni moja. Icera-inĩ rĩake gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ciumia ithatũ thiru, President William Ruto nĩeranĩire tabarĩra ngũrani cia waki wa barabara gĩcigo-inĩ gĩkĩ na ningĩ akĩranĩra atĩ ona iria cikwamĩte nĩ cigũkwamũrwo. Nimepata pesa ya kujenga ile barabara ya kutoka huko PI kule Mwea, nitakujia kutoka PI kule Mwea mpaka Mumbuni. Harĩ ona bara ingĩ tũgũkorwo ikĩanĩrĩrwo ica ikuhĩ, tũrahotire gwĩkĩra o kanyamũ kanini budget ona kũrĩ ona Kunderu. Harĩ barabara ya Sasumwa Dam gũthiĩ Njambini. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Riboti ya kĩeha nĩ atĩ ciana ithatũ nĩ irakuire ũtukũ wa ira thutha wa nyũmba yao ya mabati kũmunda mwaki mwena wa Umoja 3. Kũrerĩkana ciana ici cia ũkũrũ wa mĩaka 7 na mĩaka 3 irahingĩrĩtwo nyũmba hĩndĩ ĩrĩa mũcumaa ũrĩa marahũthagĩra ũragũire na kũmundia nyũmba yao hĩndĩ ya mũtino ũyũ. Makĩria ma bamĩrĩ 30 nĩ iratigirwo itarĩ na ũikaro kuona ngari ya gũthima mwaki ndĩnahota gũkinya ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩ ciana irahingĩrĩtwo nyũmba irarĩ na kando, kando yathira mwaki ũranjĩrĩria gwakana, no nyina nĩ mũndũ mũrebi aratigĩte ciana ahingĩrĩire na kuburi. Rĩrĩa kando ĩrathirire mwaki ũranjĩrĩria kumĩra, mwaki wanjĩrĩria kumĩra andũ makamũira mamenyete rĩ mũrango kũbunja rĩ, mwaki ũraingĩha ũraingata andũ, mwaki waingata andũ rĩ thima moto gũka rĩ marongire marĩ acerere, marongire mwaki ũcinĩte kila handũ. Kila mtu wote anatusikia Kenya ng'ima na kuria mundu ari atuhe uteithio wa nguo, irio cia kuria ciana na ithie na mbere na mathomo, tondu ona aciari matire kindu, nyumba ni ciahia, mundu aratigirwo na nguo iria enayo, gutire kindu kingi enakio, na icio ni ciana nacio ni irakuire, nyina arorirwo ni ciana na arorwo ni indo. Na ngatho cia mwana ni tondu anake aitu au Umoja 3 tondu ni marerutĩire, hatirĩ mũndũ ũramahete ona kĩ, ona mũcara, ona mũcara, ona gũtirĩ na marokaga na ndoo na tũraĩ twa maĩ, na majirani marakĩheanire kinya maĩ macio. Rĩu mũkuona mabati maya matingĩaka ona kĩ, ona ici rĩu nĩ tuĩkire ngũ. Rĩu haha nĩ tũrabatara nguo, ciana ici citirĩ na nguo, no ũrĩa maraumire nyũmba na mahĩrĩirwo, atumia aya ũrona gũkũ ona matirĩ na nguo cia gũcenjia. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩkĩrĩte mũkonde mũndũ wa gatatũ gũkorwo agũmĩirwo nĩ mũrimũ wa Mpox thutha wa gũtabanĩrio ithimi na kuonekana arĩ na mũrimũ ũyũ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ Patrick Amoth augĩte mũndũ ũyũ nĩ mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 30 kuma kaunti-inĩ ya Nairobi. Namba ya andũ arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa Mpox nĩ yongererekete kuma andũ 2 nginyagia 3 thutha wa mũndũ ũngĩ ũmwe kuonekana na mũrimũ ũyũ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ Amoth, ũrĩa ũrekereirie ndũmĩrĩri ĩno augĩte mũrwaru ũyũ akoretwo thabarĩ-inĩ bũrũri-inĩ wa Uganda na kwa ihinda rĩno arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani kũrĩa aigĩtwo keheri-inĩ thibitarĩ-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi. Kuonekana kwa mũrwaru ũyũ gũkinyĩrie namba ya arwaru a mũrimũ ũyũ nginyagia andũ 3 thutha wa andũ angĩ 2 kuonekana na mũrimũ ũyũ kaunti-inĩ cia Taita Taveta na Busia. Kũringana na Amoth gũkinyanĩria na rĩu andũ 89 nĩo matabanĩirio ithimi, kũrĩ andũ 79 mathimĩtwo na kuonekana matirĩ na mũrimũ ũcio, gũkũ angĩ 7 magĩthiĩ na mbere na gũthũrimwo makĩria. Ndagĩtarĩ Amoth ongereire kuga atĩ gũkinyanĩria na rĩu makĩria ma andũ 582 nĩ mathũrimĩtwo mĩhaka-inĩ ya bũrũri nĩguo kũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ gũtherema. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Riboti ĩyo ya Matthew Ndung'u nĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria nayo oro rĩngĩ, ndũgagĩbacie mĩtambo nĩ tũgũcokereria. This August ni wakati wa kuachia watoto remote. Renew your subscription today for all the big and little kids to enjoy more fun and more adventures on our cartoon-packed kids channels all month long. ST Tunes, ST Kids, ST Kids Plus, Baby TV, CBeebies, Jim Jam, Da Vinci, Toonami, Cartoon Channel, and Boing. Oh man, this is gonna be awesome! Buy the DTH full kit for only 2,999 shillings and top up 200 shillings to get the smart bouquet. Furahia na Star Times. You can also link your decoder to the Star Times on app to enjoy unlimited entertainment on the go, anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Angĩkorwo angĩkorwo nĩ mũrĩ na kanitha na no mwende gũkinyĩra ashirika aingĩ makĩria, Kameme Kameme TV na K24 nĩ marĩ na mweke wa mwanya wa kũmemerekia gĩthomo mĩtambo-inĩ. Kũbuku ihinda rĩrĩa mũngĩenda rĩa kũmemerekia, hũra thimũ ũmũthĩ 07 13 464 467, 07 13 464 467. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. O muthenya na ikereka rĩa rũhĩa. Kundu kwingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno. Nĩ nguona thirikari ĩcirie ũhoro wa mwananchi wa kawaida, no nĩ matiga gũtũhenia ũhoro wa mũtu. Mateta mao nĩ kũrĩ atongoria thutha wa kũruta na kũhingia kĩhoto kĩao gĩa kũmacagũra mamarũgamĩrĩre. Twakĩrĩkirie ũhoro wa gĩthurano. Turenda tuone mĩbango na mĩkakati yanyu ĩrĩa mwĩkĩrĩte. Moritũ ma mũingĩ no wagĩrĩirwo nĩ kũmakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kazi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera ũ na magweterera nginya rĩ? President na thirikari ĩrĩa mwĩ thĩinĩ wayo ĩrenda gũkorwo ĩkĩnina opposition. Gĩthurano gĩathira rĩ, no ũthondeke kĩndũ gĩtagwo post election coalition. Rekei andũ matige gwĩtigĩra opposition. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩna kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondũ tũtirĩ tũraigua civil servants magĩte mĩcara. Tũkĩgariũra ikabũ cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tũgagĩcokereria oro rĩngĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro. Kambuni ya ũheani wa motungata ma insurance Amaco nĩ ĩrugũrĩtie mũbango ũngĩ mwerũ wa gũteithĩrĩria bamĩrĩ na kĩgĩna rĩrĩa mũndũ ũmwe ahurũka. Mũbango ũyũ ũkĩte thutha wa kambuni ĩno gũkorwo ĩkĩheana motungata ma insurance cia ngari kũrĩ mamirioni ma andũ kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Mĩhang'o ya ũrugũria wa ũtungata ũyũ ũtabanirio mũkawa-inĩ wa Waterbuck kaunti-inĩ ya Nakuru thutha wa anyiti itemi matiganĩte kũhingũra gĩtarũ-inĩ kana kũhungura gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley mweri-inĩ ũyũ nĩguo gũkuruhania mũingĩ na kũgacĩrithia makĩria. Been aggressive in doing non-motor, and today we are launching a personal accident product and a domestic package product. We are also still in motor. We are still doing private, commercial, and majorly we are also doing PSV. We are here today in Nakuru to say thank you to our customers from the Greater Rift Valley region. My team of marketers have been around for the last 1 month on a road show, which was basically marketing and promotional activities, telling our people in the Rift Valley, our customers, thank you for being with us for the last 24 years. We have been purely a motor business company or insurance company. And if you look at it and you study it very well, the motor business has a major issue when it comes to claims. You underwrite the product very competitively, but given the rate of accidents, write-offs, we always have an issue. So that has been a drawback for us. Mũgomo wa arutani a sekondarĩ arĩa marĩ rungu rwa kĩama gĩa KUPPET nĩ ũingĩrire thikũ ya gatano mũthenya wa ũmũthĩ, gũkũ arutani aya makĩhĩta gũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano yao nginyanagia rĩrĩa magekĩranĩra ngirimiti ya gũcoka wĩra na TSC. Arutani aya maugĩte nĩ manogetio nĩ ciĩranĩro itarakinyanĩra kuma kũrĩ thirikari, rĩu makĩũria aciari matigatware ciana ciao thukuru. Mũgomo wa arutani a thukuru cia sekondarĩ nĩ waingĩrire thukũ ya gatano ũmũthĩ kaunti-inĩ itiganĩte guothe bũrũri-inĩ. Kaunti-inĩ ya Mombatha arutani a JSS nĩ matabanirie mũgomo na gũtiga arutwo matarĩ na arutani a kũmathomithia, kũrĩa mokereire TSC nĩ kũrutĩra mũkana arutani arĩa maranyita itemi mũgomo-inĩ ũyũ. JSS must be confirmed. Tayari pesa iko 17.6 billion ilishatengwa na tunataka tujue hiyo pesa imeenda wapi. In 4 months hatuwezi ipata, lazima tuipate sasa hivi. No confirmation, no school. Oho nĩ morĩtie arutani na aciari mamanyite mbaru nginyagia rĩrĩa thirikari ĩkamandĩka wĩra wa gũtũũra. Wazazi msikize na msikize watoto wenu, mtawafunza wenyewe. Kama mtatoka nyumbani, mwambie serikali ilete walimu shuleni. Sisi hatuji na hatutakuja. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga maũndũ matiuma na ũtiganu kuona arutani nĩ mehĩtĩte kwaga gũcoka irathi-inĩ nginyagia TSC ĩtĩkĩre gũthikĩrĩria na gũkinyanĩria mateta mao. Mwarimu te cuma, mwarimu te mũtĩ, koguo nĩ arwaraga, no we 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 medical cover twareteirwo ĩtagwo Aon Minet. It is a scam. Medical cover ĩyo ĩtĩkoretwo ĩgĩteithia mwarimũ. Nĩ arĩa marebitha magathiĩ cukuru last one tũkonia tũkunda ngũtũme tũmũndũ tũtũ twĩtaga omugandi tũramera mũthenya wanyu nĩ ũrakinya. Nakuo kaunti-inĩ ya Nandi arutani matinatigwo na thutha makiuga no mũhaka TSC ĩkinyanĩrie ngirimiti yao ya mwaka wa 2021 2025. Hatutaamini chenye tunaambiwa, hatunaamini mpaka siku ile tutaona wanafunzi walimu wetu wa JSS wameachiriwa on permanent and enough is enough. TSC has oppressed teachers and we are saying no. Kaunti-inĩ ya Migori arutani nĩ moririe aciari matigacokie ciana ciao thukuru kuona gũtirĩ arutani a kũmathomithia. If there is no program for promoting the 130,000 teachers, we are not going back to class. Third party deductions are made on our slips, but they are not being remitted. We are servicing loans very expensively because they deduct our loans, fail to remit it to the banks, so that those arrears attract penalties and our loans become extremely expensive. Gũkinyanĩria rĩu gũtimenyekete ndũgamano gatagatĩ-inĩ ka TSC na arutani ĩgũthiĩ kwa ihinda rĩigana atĩa kuona mĩena yothe ĩnyitĩrĩire mĩrũgamo mĩrũrũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Makĩria ma Akenya milioni 1.6 nĩo mamũkĩrĩte ibandĩ cia kĩrĩu cia Maisha Card iria cirĩerũhagio thutha wa mĩaka 10. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũthami Julius Bitok augĩte ona thengia wa macira maingĩ marĩa magũmĩire mũbango ũyũ, thirikari ĩrĩ na mwĩhoko wa kũhotana na gũkinyanĩria kĩoneki gĩa kũhe Akenya othe ibandĩ ici. Gĩtao wa Wanjikũ na riboti ĩno. Thirikari ĩrĩ na mwĩhoko wa gũkinyanĩria kĩoneki kĩayo gĩa kũhukia ũhũthĩri wa ibandĩ cia tene na kũiyũkia cia kĩrĩu. Ũũ nĩ thengia wa macira marĩa mathiĩte na mbere na kũgũmĩra mũbango ũyũ. Kuma mwaka mũhĩtũku ũheani wa ibandĩ icio ũng'etheirwo nĩ macira matatũ. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũthami Ambassador Julius Bitok akĩaria thutha wa gũcemania na atabarĩri a mĩhang'o ya thirikari na county commissioner kaunti-inĩ ciothe 47. And we have called upon our regional commissioners, our county commissioners, our sister Department of Internal Security and National Administration to help us actually be able to roll out public participation around the country. We now take this opportunity to call upon members of the public to be alert and to be ready so that they can have that opportunity to go to these engagement forums and give their opinion as far as Maisha Number and Maisha Card is concerned. Oigĩte thengia wa igeria rĩa mũtigairĩ President Mwai Kibaki na President mũhurũku wĩra Uhuru Kenyatta gũcenjia ibandĩko kũgũtha ihiga, thirikari ya President William Ruto nĩ ĩgathĩkĩte mawatho na mĩtaratara. One of the reasons why Huduma failed is because of the Data Protection Act, which was not in place. It is Huduma actually which brought that act. And Kenyans like to question many things and they like to find out what's going on. And I think it is their democratic right to do that. Some of the reasons why the Kenyans keep on going to court is because of public participation. Like, for example, the reason why we had this forum today is because we want to consolidate our public participation using Ngao. But it's the very reason why Kenyans are also going to court. So it is back and forth. But we are saying we are doing our best to comply and to ensure that we do everything that is required by court. In fact, some of the feedback we get from our Ngao officials on the ground is what we are going to present to court as evidence that these are the things we have done. Bitok ahithũrĩtie gũkinyanĩria na rĩu thirikari nĩ ĩheanĩte ibandĩ cia kĩrĩu mirioni 1.6, akĩũria arĩa mateyandĩkithĩtie kuoya kamweke gaka kuona marĩhi nĩ magũithĩtio na gĩcunjĩ kĩnene. For new applications, they pay 300 shillings, but the cost of the card, of this card, is about 700 shillings. But the government has subsidized, now you pay 300. But when you lose the card and you want to replace it, the gazetted charges are 1,000 per card. Ciĩgiĩ bata wa kwerũhia ibandĩ ici thutha wa mĩaka 10, Bitok oigĩte gĩbandĩ gĩkĩ gĩgũkorwo gĩkinyanĩirie ikĩro cia kĩmabũrũri, oro ũndũ ũmwe gũkorwo na ũgitĩri wa igũrũ wa kũgirĩrĩria ekinaĩ gwĩthondekera. We're also saying this issue of expiry is important because the features of somebody's face keep on changing. When you take a picture at 18 years, by the time you are 60, you are so different. People will wonder whether it is you. So this expiry date also helps us to be able to review and refresh and get the latest features of the person, particularly the picture. Mũbango ũyũ ũngĩkinyanĩra, mũkenya arĩkoragwo na namba ĩmwe ĩrĩa ĩrĩhũthĩkaga mũtũrĩre-inĩ wake wothe. And that number becomes a lifetime number. It's a number that newborns are given, and it is carried by their birth certificate. And when they go to school, it becomes their primary school registration number, it becomes their secondary school registration number, it becomes their ID number when they get to 18, it becomes their KRA PIN, it becomes their number for NHIF or SHIF, it becomes their number for taxes, it becomes for their lifetime number. Kameme TV gĩkũhe ũhoro gĩtaũ njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Anyiti itemi sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ no mathiĩte na mbere na gũthũrima mathogora ma ũrigitani rungu rwa mũtaratara mwerũ wa ũrigitani wa SHIF, ũrĩa ũtanyĩtwo kwambĩrĩria kũrutithio wĩra mweri-inĩ wa 10 mwaka ũyũ. Kũringana na mathogora marĩa mendekithĩtio nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, a Kenya no marĩbataranagia gũcoka mũhuko mahinda kwa mahinda kũrĩhĩra ngarama ya nyongerera ya motungata rĩrĩa mũndũ ahĩtũkia gĩkĩro kĩa mbeca iria igathĩkĩirwo mĩthemba ngũrani ya motungata, kana rĩrĩa mũndũ ahĩtũkia maita marĩa agathĩkĩirwo kwamũkĩra motungata harĩ o mwaka. Nandi County Vice Chair, CEC Caucus. Mũtaratara mwerũ wa motungata ma ũrigitani SHIF ũkambĩrĩria kũrutithio wĩra mweri-inĩ wa 10. Kwa ihinda rĩrĩ, wĩyandĩkithia wa akenya rungu rwa mũtaratara ũyũ ũgĩthiĩ na mbere guothe bũrũri-inĩ. Ũmwe wa maũndũ marĩa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkoretwo ĩgĩthũrima nĩ mathogora merũ ma ngarama ya ũrigitani, kwambĩrĩria gĩkĩro kĩa mũthingi thĩinĩ wa thibitarĩ cia gĩkĩro kĩa level 2 na level 3, kũrĩa ministry ĩno yendekithĩtie mahũthĩro ma ciringi 900 kwamũkĩra motungata ngũrani, arĩ hamwe na kuona ndagĩtarĩ na kũrigitwo, motungata ma ithimi cia laboratory, kwandĩkĩrwo na kwamũkĩra ndawa, hamwe na mangĩ. It also provides care at various intensities, whether it's outpatient care or inpatient care, whether it's an accident or emergency, and whether it is critical care. We are going to finance it to the extent that is feasible. Thibitarĩ-inĩ cia gĩkĩro kĩa level 4, 5 na 6, ngarama ya motungata kũrĩ arwaru a gũkoma nĩ ciringi 3,360 thibitarĩ-inĩ cia gĩkĩro kĩa level 4. Ciringi 3920 thĩinĩ wa thibitarĩ cia gĩkĩro kĩa level 5 na ciringi 4480 thĩinĩ wa thibitarĩ cia gĩkĩro kĩa level 6, na thĩinĩ wa gĩkĩro gĩkĩ kĩa motungata o bamĩrĩ ĩgathĩkĩirwo thikũ 180 harĩ o mwaka. Before the 1st of October, we believe between me and my colleagues at the Council of Governors who are also here, we shall have 100% of the public health facilities empaneled or on the system for empanelment into SHA. Is not only effective but also financially viable for both providers and patients. This process will help us strike the right balance between affordability and quality. Kũrĩ motungata ma atumia arĩa maraheo ciana, thirikari yugĩte tabarĩra ya Linda Mama no ĩgũthiĩ na mbere ona kũhana oro ũguo. Motungata maya thĩinĩ wa thibitarĩ cia gĩkĩro kĩa level 2 kinyagia thibitarĩ cia gĩkĩro kĩa level 6 magathĩkĩirwo ciringi 10,000 kũrĩ atumia arĩa maraheo ciana hatarĩ gũthĩnjwo, na ciringi 30,000 kũrĩ atumia arĩa maraheo ciana na njĩra ya gũthĩnjwo. Linda Mama Initiative will continue providing essential maternal health services, ensuring that every mother has access to safe delivery and postnatal care. Ona kũhana oro ũguo, anyiti itemi no mathiĩte na mbere gũtumũra ciũria ũrĩa mũtaratara ũyũ ũgũkinyanĩria gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa wĩyandĩkithia na mũcango wa bamĩrĩ iria cirĩ na namba nene ya andũ, makĩria kũrĩ mũthuri ũrĩa ũrĩ na makĩria ya mũtumia ũmwe. If I have four spouses and the other two are not working, then what it means, it will be the sum of my income, spouse 1, spouse 2, plus 0 plus 0 times 2.75. Ihinda-inĩ o rĩu, a Kenya no marĩrikaga mũhuko kũrĩhĩra ngarama ya motungata rĩrĩa mũndũ akĩria gĩkĩro kĩa mbeca iria igathĩkĩirwo ndwari kana motungata marĩa aramũkĩra, kana rĩrĩa mũndũ akĩria thikũ iria igathĩkĩirwo harĩ o bamĩrĩ thĩinĩ wa mwaka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa. Nĩ ngatho Ngina wa Wandurwa nĩ riboti ĩyo. Twambe tũikĩrie, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa gĩkũnjo gĩa kerĩ kũrĩa tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa iharo-inĩ citũ. Ndũgagĩbacie mĩtambo. Are you ready? The Tharaka Nithi Uragate Cultural Festival is back from the 4th to the 7th of September 2024. Come enjoy our Tharaka cultural cuisines, dances, and get to learn more of the larger Ameru cultural heritage. What's more, Meru FM, in partnership with Lions Hospital, will be offering a free screening for all eyesight and diabetes problems for the entire 4 days. Powered by Tharaka Nithi County Government, Meru FM, Born Free Foundation, KWS, Shalem Investments Limited, Chuka University, Tharaka University, and OUK. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya *675 hash, ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku, wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke 4 ya gũtuĩka mũhotani. Hinya *675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Salimika hewani, salimika hewani. 254. Kegwa kuhihua mulio mashete shwa shwa shwa. O Jumamothi nĩ twĩkenere live mĩtambo-inĩ ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Njĩta First Officer Jeff Njoroge na twĩna Mr. Lazima Kashike, DJ Karis. Onangĩrĩa kanyama kanyama tũreke tu kamerũke nyumĩte kũraihu mũno. Nĩ gũthũngũtha twaranĩrie iheo mama mwago kwagĩra kegwa kũihwo mũrĩo Jumamothi ũtukũ thaa 4, live on Kameme TV and now live on Kameme kayũ ka mũingĩ ũtukũ thaa 4 nginya thaa 7, kegwa kũihwo mũrĩo. Tukaingĩra thĩinĩ wa gĩkũnjo gĩa kerĩ mbĩtĩka iharo-inĩ na timu 16 cia mũbira wa gonya kuma mayunivasĩtĩ-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ nĩcio ikũnyita itemi ikereka-inĩ rĩa mbere rĩa gĩkombe kĩa National Varsity Sevens rĩrĩa rĩrugũririo ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Nairobi. Macindano maya marĩa marĩ rungu rwa kĩama kĩa mathako ma university, kĩama kĩa KRU hamwe na kambuni cia TSAP na Game 360 maratanywo gũthugunda na gũkũria taranda cia arutwo mathukuru-inĩ maya nĩguo gũtigĩrĩra Kenya nĩ yathiĩ na mbere gwĩka wega ngucanio-inĩ cia kĩmabũrũri mũthako-inĩ ũyũ. Main agenda for this tournament is opening up the space within universities to give more kids and the universities a chance to play against their own peers so that they can express themselves better and have a chance to explore their talent in the sport. So this is the first one, first of its kind, and we are very excited to bring it together at the Egerton University main campus, and we hope to just showcase what kind of talent there is at the university level. University games are very abandoned, so to speak, and they've not been really highlighted properly. We don't even have proper sponsorship and partnerships in that level, and yet that is where the pool of the talent comes from, even in other sports. It's tough for the university sides to get a fair chance to compete in the top tier league because now we have clubs where clubs bring in top players from different areas, the likes of Kabras importing players from all the way from South Africa. So it becomes tough for these university sides to compete. You'd find most of the university teams playing in the lower division in the championship. So like in the top division, you only have probably two universities, Strathmore University and KU, Kenyatta University. So having a varsity side, it gives chance to all these other lads or all these other aspiring rugby players who not only want to play rugby but would want to be noticed by the national team, to be selected to represent their country. So having the varsity league gives them this chance and opens the doors wide, wide and broad because now we have universities all over. We have woken up and smelt the coffee. So, and of course, it's also in line with the manifesto that I had to have a pure university league because we want to form also a Kenya combined university side to go play in the university games and eventually also play in the Varsity Cup, Varsity League and Varsity Cup in South Africa. So this is the first step. You say a journey of 1,000 miles starts with a single step. So this is a Na timu ya Leicester City ĩrĩ na mwĩhoko mũnene wa kwandĩkithia ũhotani wao wa mbere wa kĩmera gĩkĩ na gĩkĩ nene na Ngeretha wona manyita ũgeni kĩrabu kĩa Aston Villa rũciũ wona cihanda thaa 11 hwaĩ-inĩ kĩharo-inĩ kĩa King Power. Leicester maumĩte kabati rita rĩmwe na kũhotwo ngucanio-inĩ ĩmwe, ũndũ ũrĩa ũmatigĩte marũgamĩire namba 15 mũrũgamo-inĩ wa rigi ĩno marĩ na pointi 1. Villa nao mandĩkithĩtie ũhotani